kana Communications Authority. Kuringana na rũhonge rwa ndari ririkana mwaka wa 2019 ũingĩ wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ milioni 53. Koguo kĩringithania na andũ arĩa mena sim card gũkũ bũrũri-inĩ kuonania korwo thimũ o mũndũ Kenya no aheo mũndũ sim card ĩmwe nĩ igũtigara ingĩ makĩria. Ithuĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ harĩ ũingĩ wa thimũ ũkĩringithania ũingĩ wa andũ na thimũ iria thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ tũtongoretie naguo nĩ ũhũthĩri wa internet kũhũthĩra thimũ. Nĩ ithuĩ tũtongoretie gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩ gĩothe na nginya thĩinĩ wa thĩ tũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũhũthĩri wa thimũ ũkĩringithania na ũingĩ wa andũ. Ona gũtuĩka bũrũri wa Nigeria andũ arĩa mahũthagĩra internet makĩhũthĩra thimũ nĩ aingĩ gũtũkĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. Ahũthĩri a thimũ arĩa mahũthagĩra internet mũno nĩ milioni 126 bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria, no nao nĩ aingĩ gũtũkĩra ũkĩringithania ahũthĩri acio na ũingĩ wa andũ acio bũrũri wa Nigeria. Tũrĩ mbere yao ũkĩringithania na ithuĩ mũigana ũyũ na andũ arĩa tũrĩ nao. Hau nĩho tũmacindeire kana tũrĩ mbere yao ona marĩ aingĩ gũtũkĩra na bũrũri wao ũrĩ mũnene gũtũkĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũingĩ wa sim card gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka kuma mweri wa Dithemba tũkinya mweri wa Gatandatũ mwaka mũhĩtũku wa 2021 ikiongerereka nginya milioni 64.4 tũgĩkinya Dithemba kaurũ niho ciakinyĩte. Nĩ mwaka mũhĩtũku na tũrorete kũingĩra mweri wa kana, koguo na beno ya gũkorwo ĩthiĩte igũrũ. Kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ihote kũngania riboti ciothe nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwarutirwo watho atĩ thimũ ciothe no nginya ikorwo irĩ nyandĩkithie. Rĩrĩa wandĩkithia thimũ rĩu thirikari nĩ kũmenya thimũ ĩyo nĩ ya mũcokia, atũmaga mbeca cigana ũna, ahũra thimũ maita maigana ũna, SMS atũmaga cigana ũna, andĩkaga mathaa-inĩ maya. Rĩu thirikari nĩ kũhota kũngania mohoro maya kũringana na ũrĩa riboti ici kana twĩyandĩkithagia rĩrĩa twagũra sim card njerũ. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩtongoretie harĩ ũingĩ wa andũ arĩa marĩ na sim card cia kambuni ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Telcom, Airtel, arabu Telcom, Equitel ĩrĩ na milioni 1.4 na ya mũthia nĩ Jamii Telcom ĩrĩ na sim cards 214. Haya, tume hau harĩ ũhoro wĩgiĩ sim cards na ũrĩa kambuni tiganĩte cia motungata ma thimũ igayanĩte. Tuthi harĩ marĩhi kana mbeca iria tũkorwo tũgĩcenjania tũkĩhũthĩra thimũ citũ tũgũcigania maita merĩ. Kuma mweri wa 10 nginya mweri wa Dithemba, marĩhi rĩrĩa wathiĩ handũ ingĩra supermarket warĩha na thimũ, wanyua maguta na ngari warĩha na thimũ, wathiĩ thoko warĩha na thimũ, mbeca icio ciothe korwo no ituranĩrwo rĩ ciakinyĩra mũigana wa ciringi trilioni 1.3 gatagatĩ ka mweri wa 10 na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2011 ũkĩringithania na ciringi trilioni 1.1 kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa Septemba. Tukirora mathabu maya rĩ tũringithanie na kana tũrore mbeca iria ũngĩturanĩra trilioni 1.3 na trilioni 1.1 ũcoke ũcihũre maita na igĩrĩ tondũ ĩno nĩ mĩeri 6. Ucio nĩ mũigana wa ciringi trilioni 4.8 na nĩ harĩ mwaka ũmwe. Ũngĩcoka rĩu woe mbeca icio iria o mwaka tũtũmaga na thimũ rĩrĩa tũrarĩha mbeca na thimũ, no ririkane ti marĩhi mothe matabanagio na thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo rĩu ningĩ ũngĩturanĩra na iria andũ marĩhaga irĩ mbeca baribari, mbeca ici nĩ nyingĩ mũno makĩria. Ici nĩcio mbeca iria tũrĩhaga nacio na thimũ harĩ mwaka ũmwe. Budget ĩrĩa gũthomwo tariki 7 mweri ũyũ tũraingĩra wa kana ĩgũkorwo ya ciringi trilioni 3.3. Ũguo nĩ kuonania na gĩkĩro kĩnene kana na gĩcunjĩ kĩnene mũno bũrũri wa Kenya, mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wehereire marĩhi ma mbeca baribari. Ũndũ ũrĩa wahũrirwo njeki kana thibindi-inĩ yongererekire thutha wa COVID-19 kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩeherera kũhutia mbeca baribari, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ũhũthĩri wa thimũ kũrĩha ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩnene. Haya, tũrorie ũhoro wĩgiĩ gũtũmanĩra mbeca. Nĩ watũmĩra, nĩ ndatũmĩra ũcio ũngĩ, nĩ watũmĩra mũciari arĩ mũciĩ, nĩ watũmĩra mũrata, nĩ watũmĩra mũndũ mũciaranĩirwo nake, nĩ watũmĩra mũndũ mũrutithanagia nake wĩra. Mũigana wa mbeca icio cigana atĩa? Kuma mweri wa 10 nginya mweri wa Dithemba
mbeca iria tutumanagira thimu-ini kuhitukira kambuni icio ciothe cia thimu ituranĩirwo ciarĩ ciringi bilioni 1.1 kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa kenda. Mbeca icio ciothe ingĩturanĩrwo ciarĩ mũigana wa ciringi bilioni 1. Ndiĩ kana nĩ ũrona kĩrĩa gĩtũmaga kambuni iria itongoretie harĩ motungata maya ma thimũ kĩo igua igĩthondeka baita ya bilioni 100, tondũ ici angĩkorwo nĩcio mbeca iria icenjanagia moko kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ, na o harĩ mbeca harĩ ciringi 1 rauma haha ĩgathiĩ harĩ thimũ ĩrĩa ĩngĩ, kambuni nĩ irathondeka mbeca harĩ ciringi 1. Rĩu kĩrore mbeca ici ciothe nĩkĩo gĩtũmaga kambuni mũno makĩria iria itongoretie ikorwo na baida nene ũguo. Haya, turore mbeca iria twĩkĩraga thimũ-inĩ. Ici nĩ iria ciĩtagwo deposits, kana rĩrĩa woya mbeca ciaku wathiĩ nduka ya kambuni na ya motungata ma thimũ kana ma mbeca wamwĩra njĩkĩrĩra mbeca ici thimũ-inĩ yakwa. Kuma mweri wa 10 nginya mweri wa Dithemba mbeca icio ciarĩ mũigana wa ciringi bilioni 1.25. Kuma mweri wa mũgwanja nĩ kuongerereka ciongererekete, nĩ ukuona o ũrĩa mwaka wathiaga ũikũrũkĩte. Kuma mweri wa mũgwanja nginya mweri wa kenda mbeca ciarĩ mũigana wa ciringi bilioni 1.18. Rĩmwe ũngĩrora mũigana wa mbeca ici tũratariĩ haha wahota kwĩyũria mbere ya motungata maya ma thimũ mokĩte rĩ, mbeca ici ciothe ciarĩ kũ? Ciarĩ o kuo, no harĩa rĩu twarĩhaga irĩ mbeca baribari kana tũgakorwo tũgĩcirĩha na moko. Motungata maya ningĩ makĩria moguo nĩ mahũthĩtie maũndũ na gĩkĩro kĩnene. Hau kabere ũngĩarĩhire mũhiano ũragũra kĩndũ na kĩa ciringi tuge ta 120 na ũrahũthĩra ciringi 1000, wera gweterera tũthiĩ tũgwethere change, no rĩu maũndũ nĩ mahũthĩtio. Haya, tũrarĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu thimũ ici tũgathĩrĩirie ici itũmĩte tũtongorie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na nginya thĩinĩ wa thĩ. Tũrĩ ngumo mũno harĩ ũhũthĩri wa thimũ. Thimũ iria ciũĩkaine ta smartphones nĩ milioni 26.5 kana 26.5. Iria itarĩ smartphones nĩ milioni 33. No thimũ ici ciothe rĩ, na nĩkĩo kĩratũma tũtongorie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, ciothe ona ici itarĩ smart, tũtiraria ũhoro wĩgiĩ kabambe, aca. Harĩ thimũ ingĩ ciĩho itikinyĩire smartphones ici cia biũ, no itirĩ harĩa harĩ kabambe. Thimũ ĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa internet, no harĩa kwa mũhiano ĩtarĩ na kamera ta smartphone ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana, ndũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩra apps, download apps thĩinĩ wa thimũ ĩyo, no ĩrĩ na ũhoti ũtakinyĩte gĩkĩro gĩa smartphones, no ningĩ ndĩrĩ harĩa the few. Na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo tũrĩ na ngumo harĩ ũhũthĩri wa thimũ na nginya internet tũrĩ ta bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa. Haya, maya nĩmo mabũrũri marĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũhũraga thimũ, kana maya nĩmo, ũyũ nĩguo mũingĩ wa mabũrũri marĩa tũhũragĩra thimũ kuma gũkũ Kenya. Bũrũri wa Uganda nĩguo ũtongoretie, acio nĩo tũhũragĩra thimũ mũno, kana thimũ iria irahũrwo kuma gũkũ Kenya igĩthiĩ nanja ikoragwo igĩthiĩ mabũrũri-inĩ marĩkũ? Bũrũri wa Uganda nĩguo wa mbere, ũkarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Sudan ya mũhuro, wa gatatũ nĩ bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Rwanda na mũthia bũrũri wa Burundi. Rĩu tũgarũranie ũhoro ũyũ tũrore mabũrũri marĩa ma nanja matũhũragĩra thimũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nona haha Uganda nĩ ĩtongoretie, South Sudan ĩkarũmĩrĩra na Tanzania nĩyo ĩ thutha ũcio. Rĩu tũrore mabũrũri marĩa mahũraga thimũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Uganda noguo ũtongoretie, nĩ ithuĩ tũmahũragĩra nao magatũhũrĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. Bũrũri wa kerĩ ti South Sudan ta hau hangĩ, nĩ bũrũri wa Rwanda. South Sudan ũgatuĩka bũrũri wa gatatũ, bũrũri wa Tanzania na mũthia bũrũri wa Burundi. Maya nĩmo mabũrũri marĩa matũhũragĩra thimũ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno yothe kana mohoro maya mothe makĩũnganio mwaka mũhĩtũku wa 2021 nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Communications Authority. Tũkĩrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cigana na mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩ tũgũkũrĩtie ũhũthagĩra kana ũkoragwo ũkĩingĩra intaneti-inĩ ũkĩhũthĩra thimũ yaku ihinda rĩigana atĩa. Rero mathaa mathiĩte mũno no tũrongorerie ndũmĩrĩri cigana ona. Ann Jerry arauga tũnyita kuma Homa Bay, na we arauga rĩrĩa rĩothe gũtarĩ wĩra araruta no nginya akorwo akĩmenya ũrĩa bũrũri ũikaire kũhĩtũkĩra thimũ yake. Mainake Kĩbogoyo arĩ mwena wa Webuye Town, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩirwo kuma mwena ũcio. Carol Robs kuma Magumu Kĩnangofu, we nake arauga
kuma thimu ya mukiria rucini thiria aramu yarira undu wa mbere ni kwamba kurora arawita mucene na mohoro kuma hau muthenya wake ukanjiriria Mashawa Ngoigua Thika ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui an kuma Ndeia na kiarauga rimwe ni ndoraga thimu ngarigwo twaikaraga atia tutari na thimu murage wa Kigoco na kiarauga ndangihota guikara tari na thimu yake tondu niyo imumenyithagia uria maundu marathie na mbere. Charles Ireri wa kuma Shamata akiarauga thimu cito nicio miturire itu tugocokeri ngatho cia mwanya reke ndikirie hau nigetha ndigakihurwo ni mwerekeri witu tondu ndiro mathaa mathiite muno ni thaa 4 na ndagika 10 koguo riu gia na utuku mwega ruciu muthenya wa gatatu ni muthenya wa ndurume ni ugakorwo haha na mundu gwitwo Michael Njenga na Wangeci wa Muriuki nie nditago Muriuki wa Mucoki na Diuma Wiki studio tuma hamwe haha Njoki Chege tuma hamwe na Njoki Chege etagwo Nancy Njoki wa Chege ni mumemerekia witu no thiumiro tauri na njira ciko gia na utuku mwega atho cia mwanya ni gutucagura na gutwihokera mathaa maku tukumenyithie uria guikai. Weto kuremwo remetwo ni wira uria nguhete. Nindirona nginya ni ureremwo.